Hi and welcome to the channel. Muthenya wa umuthi ndireda tukorwo tukimenya mutumia wa ndungata ya Ngai igwitwo Martin wa Janet. Mutumia wake etagwo Biti wa Maitha na Biti wa Maitha ni mwini wa nyimbo cia kugoca Mwathani na oho no muhuri wa biashara. Do enjoy and don't forget to subscribe.